njoririo nĩ Ngai nĩ ũtukũ ti andũ hangĩ nĩ harĩa borithi-inĩ ĩno yo thaya harĩa ndakomborete kũu gwĩtagwo kwa pori nĩkuo ndakomborete Ngai anjũririe thaa 11 ya rũcinĩ Wanjirũ nĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 kumbe mathiaga gũkua andũ eno ciongo ciagararaga kugaragara ciongo na beumirie ũguo eni wow arutitwo kinya iratu nani na ndiari muringi handu no ngicoka kuma bathi-inĩ ngĩririkana mũndũ ũrĩa ngũtwaraga ngĩthiũrũrũka bathi ngĩkora kĩongo kĩa mũndũ gĩkara ũndũ ũcio nĩguo wathitũrire kĩongo ngĩhana nani tada ũkiona kĩongo ũramenya kĩongo tiga ũguo andũ maugaga magemio ona kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga kĩongo kĩu nĩ nyonaga kĩongo kĩu nĩguo niĩ rĩrĩa ndonire kĩongo rĩ ndathitũkire mũno ngĩcoka kuma rĩ ngĩigua andũ marauga atĩrĩrĩ njũkĩrai na guoko gwakwa njũkĩrai na guoko gwakwa yes nĩ twamũgeithia arata aitũ mũrĩega kana ndamugeithia arata akwa mũrĩega ndĩ mwega mũno na niĩ mũrĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana sana muthenya wa ũmũthĩ nĩ mwakiona ndĩ handũ tofauti mũno muthenya wa ũmũthĩ ndĩ ũthaya tũtũraga tugaga nĩ tũrĩthiĩ ũthaya nĩ tũrĩthiĩ ũthaya no wiki ĩno nĩtũraugire no nginya tũthiĩ ũthaya tũthiĩ tũgaciriki pamoja na Apostle Mary Gatemi na nĩ njũĩ nĩ mũgũkĩonio ũrĩa kũndũ gũkũ kũhana nĩ kũndũ kwega mũno kũndũ kwĩna Ngai mũingĩ mũno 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 o ũrĩa Apostle atwĩraga niĩ ndaingĩra kanitha ũcio ndaigua presence ya Ngai presence ya Ngai nĩ ũmĩiguaga waingĩra ũguo wĩna Ngai na wĩna roho nĩ ũiguaga waingĩraga ũkaigua nĩ ma kũndũ gũkũ kwĩna Ngai na kũndũ gũkũ kwĩna Ngai aratakwa na agĩkorwo hihi andũ a ũthaya nĩ mũnjĩ ndoragĩra na andũ arĩa marigicĩirie matũra macio ma ũthaya andũ a Nyĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ mũgĩkoragwo mũgĩetha no nyende tugerie mũthenya ũmwe Wednesday ĩmwe wĩtĩkĩre tu gũka gũkũ ũkĩrĩrĩa Apostle ekuo ũke ũingĩre kanitha ũyũ wambe wĩigue ũrĩa ũkaigua na niĩ ndĩ na wakithia magũrũ maku kũndũ gũkũ ndũkenda kuma gũkũ rĩngĩ gũkũ nginya gũtuo tũtugĩtwo na njĩra nene mũno mũno niĩ ngenete mũno ũrĩa ngenete nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Apostle na Apostle rĩu rĩ ndĩ nja-inĩ cia nyũmba ya Ngai ũnjĩtĩkĩrie ndute biacara ndagĩka ĩmwe karibu ndigagĩke atĩrĩrĩ ndigagĩbutwo wĩra nĩguo ndĩ na broti ndirakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndaheo ndagĩka nini nĩ Apostle tondũ ndĩ gwake ũmũthĩ na mwĩtĩkĩre gũkĩigithia na broti ici ndiramwenderia ciringi 99 broti cia 50 by 100 na ciĩkũrĩa Kithioko na nditigĩtie nyingĩ mũno mũgũnda ũyũ ngwĩciria nĩ ndawanĩrĩrwo gwa kahinda we nacio tondũ ciarĩ broti nyingĩ andũ nĩ marathiĩ na magakenio mũno nĩ kũndũ kũu na korwo nĩ ũrenda gũthiĩ site visit ĩkoragwo every Saturday nĩ kũhũra namba ĩno kũhũra ya 0715999909 ũgĩthiĩ harĩa wobici-inĩ cia Tayari harĩa Thika Mco Plaza building 3rd floor room 303 ũngĩkĩhũra thimũ ũthiĩ hau Saturday nĩ ũkuoywo no twarwo site visit broti ici ndĩrakwenderia ciringi 99 for cash buyers na ĩkorwo ndũrĩ na cash no ũgũre na thirĩ kana na installment wĩigĩrĩre deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6 kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno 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 ĩtĩkĩra kũigithia mũrata wakwa na nĩ njũĩ ndũkerira rĩu reke ngĩrĩkĩrie hau tondũ tũgeithio nĩ Apostle nĩguo Simon na agĩtũnyitia ũgeni gũkũ na moko merĩ karibuni sana gũkũ gwĩtagwo ũthaya karibu sana ĩno nĩ ũthaya ĩno nĩyo ũthaya kwa Moi wa Gĩbaki nĩguo na kũndũ gũkũ rĩ kwĩna Ngai mũno kwĩna Ngai mũno na nĩ ũrutĩte wĩra wa Ngai amen ona ndĩraugaga nĩ ũũ nĩkĩo aigua ngĩra andũ ona Nairobi mawĩra ma no tũkũmaruta nĩguo tũgĩa na kanitha mũthaka tondũ Ngai nĩ mwega rĩu Ngai ndangĩaga gũkũrathima no akĩre Ngai ũũ na age gũkũhe ndathima atia acha ndangĩakũndathima no nginya ndathime onake nĩtũmwakĩire handũ hake magoka makegitia kĩruru na nĩkĩo Simon ndĩna wĩtĩkio nĩguo ona ũkĩndeithagĩria kũrĩ arata yaku ona Nairobi nĩ tũgwaka amen na tũkũgĩa mũgũnda Ngai nĩ akũheana na no tũrahoya no tũraũrĩha na no tũretĩkia Ngai nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ wambĩrĩirie kũrĩ twambĩrĩirie okay nĩ tuonire eka ng'ima ya milioni 30 hau rĩu ona niĩ ndĩgĩũkaga gũtinda hau ngĩhoya Apostle gatindaga kũu twenda nginya hakũhoera hakũhurũka kanitha na gwa kũhoera nĩguo twake mĩtĩ mĩingĩ mũno mũndũ auma kũrĩa guothe auma akona nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno ta rĩu nani gaburoti gaka ko nĩ gakwa rĩ ingĩakire ka apartment haha
Ndingeciria waga. Ona nĩ njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũnjĩguo nĩ kwĩyambĩrĩra. Ndĩrona bara ĩrĩ o haha apostle. Ĩrĩ o haha no reke twakĩre Ngai. Andũ aya na ingĩ wona rĩ, mangĩroka kuonera Ngai kũ Simon. Oh, by the way nĩguo. Mangĩramuonera. Mangĩrohorerwo kũ. Ndona andũ nĩũkĩaka ngoroba ciaku ĩ. Na andũ mangĩronera Ngai kũ. Ĩma. Nĩguo. Niĩ njugaga nyambĩrĩre Ngai. Na wona twambĩrĩra Ngai rĩ, nake nĩ agatũririkana na njĩra itiganĩte. Otherwise mũthikĩrĩria wa Simon K nĩguo nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Ũthaya nĩguo na nĩ njĩra Simon arĩ ũka gũcera Ũthaya nĩgetha igue mawũira nĩguo na nĩakĩona atĩ kanitha mũgima tigageni gũtirĩ mũndũ tarĩ mũringĩre ciama nĩguo ũndũ ũcio kangenia nĩguo Simon mũndũ noko arĩ thĩ mũno okaga ũhoretwo nĩ Ngai okĩte nĩguo na njokie ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ andũ nĩ monete Mwathani na nĩ megũthiĩ makĩonaga Ngai very true na ũndũ ũcio nĩguo mwega wa kwĩrahĩra Ngai tondũ tũraugire gũtirĩ bata wa macindano neke macindano makorwo marĩ ũrĩa Ngai areka tondũ ũndũ ũyũ wothe rĩ nĩ wa Ngai na nĩwe wĩkaga maũndũ maya ũguo nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni na cameraman aku na ngacokia ngatho nĩ gũka kwanyu tondũ nĩ tũkenete nĩ gũtũcerera. Thank you so much. Njuge nĩ twakena mũno na ithuĩ nĩ gũtĩĩka kũnene onawe gwĩtĩkĩra gũka nĩ gũtĩĩka kũnene ona gũka gũka gũkũ agĩkorwo gũkũ nĩ kũndũ maronera Ngai nĩ kũndũ maronera Ngai gũka nĩ kĩrĩu nĩguo no nginya ũcere na nĩ ndakena nĩ gũcera nĩguo mũno ona kũndĩa kũu ũgoka gũkũ ndakwĩra nĩ ndacokia ngatho tondũ ũndũ ũcio nĩ wa kwĩhokerwo Ngai. Very true. Otherwise mũthikĩrĩria nyambe ngwĩre nĩ ngwendete mũno nĩ ũndũ nĩ ũnyendete Simon ndĩ na andũ mathiĩte makĩnyendaga nĩguo kona andũ maragwĩta mam ũkona andũ ona mambĩtie gũtũgũrithia kũu tũragũra ĩkeo tũragũra ĩmwe ya mirioni 30 nĩguo ndũtingiaga rĩu o mirioni 2.5 nona ũrĩa Ngai mũnene Ngai nĩ mũnene ndũtingiaga mirioni 2.5 nĩguo tũdepositĩte tũtigĩtie mirioni 27,500 na nĩ cikuoneka na andũ aya nawe nĩ ũkũmera mangorithie mũgũnda ũcio nĩguo tondũ ndũgaconoka nĩ mũgũnda ũcio ngwĩciria andũ no marona status yakwa ngĩkĩra ũrĩa andũ monete Ngai Simon he mũthuri uma gũkũ ũmũthĩ ndakwĩra indo ciake ciothe nĩ thiru nĩguo na nĩ gĩtonga na ararĩ na mũrimũ wa asima koguo apati gũkorwo na thĩna rĩ na nĩ mũhonu nĩ mũhonu nĩkĩo ndakwĩra nĩ wega twake handũ nĩguo hakwĩgitia kĩruru very true handũ hau hena bata mũno tondũ rĩu rĩ tũgũgĩthiĩ kũhunjĩria tũngĩhunjĩria kũrĩa bara-inĩ rĩ Simon mawĩra maya matingĩrutĩka nĩguo no roho wa Ngai amenya nĩ akaroka handũ hana nĩ akaroka Ũthaya Wednesday nĩguo na nĩ akaroka Sunday kũrĩa Nairobi nĩkĩĩ kũgiria Ngai oke nĩ agũka nĩguo nĩkĩĩ kũgiria Ngai oke koguo Ngai nĩ mwega na nĩ akĩte maũndũ mega ngwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuĩka mũrata wakwa na gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũrata wakwa na nĩ ngũnyitĩte ũgeni ndakũrie maũndũ matũ either ũtuĩke kana gakwa either ũtuĩke mũrata wakwa maũndũ macio ona thũ no njega tondũ nacio rĩ no citũmaga tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya makĩria reke tũcihoere ũru aca icio reke ciharaga nĩ apostle reke cikare hau cionage tũtirahuka na tũtirathira we nawe rĩu nĩ ũndehaga raini ndora status ĩrĩa ndĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ Simon ndĩraheirwo ũhoro ũcio nĩ roho wa Ngai makumaga thutha mone kana nĩ wathirire ti tondũ he kĩndũ angĩgũteithia kana uge atĩ nĩ ngũkũgũrithio na tĩri ũcio kana ũndũ o wothe no arenda kũmenya nako gatumia karĩa rĩ nĩ gathirire nona rĩu koguo mũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ tũmaga nawe ũgucie Ngai ũthiĩ na mbere kũgucĩrĩria tondũ themo ũrĩa ũragĩa na thũ rĩ nĩguo thiaga na mbere nawe gwetha Ngai ndũkanaconoke very true koguo andũ ũcio nĩ agũtũheithia hinya na gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno tũkuhĩrĩrie Ngai harĩa koguo thũ nĩ njega nĩ cikare hau cionage ũrĩa Ngai angĩka na cionage tũtirĩ tũrathira tũtirĩ tũrahuka sisi tunaenda mbali kwa jina la Yesu tondũ ũngĩaga thũ no wa relax no wa relax ũngĩthiĩ ũkomete ũkĩra mũthenya ũngĩ thaa ithano no rĩu waririkana cirio harĩa rĩ Mwathani nĩ thengio tondũ kanitha waku nĩ ũgwakĩka nĩguo
very true nona niguo nyambe njuge kuma kwirigana Sunday ya umuthi ni tuonete mwathani niguo ne ndo Sunday ndo magithire kanitha na makiuma kanitha na ithu twagioka guku nigetha tukiugwe nake Ngai uria gikite niguo njuge ni tucemanetie na mwathani na ndo ni macemanetie na Ngai munene na nie ndirakurie platform ino ya Saimo K ndiramehuthira no ndungi niguo ne njui ni wiguite maundu maingi muno kuma kuri andu wakeigua na kisaitani uria ekaga riu nai ndirakurehera Ngai wa aria me muoyo Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu Ngai wa Apostle Mary Gatemi na ke uria ngeka ri niguo nani ndoka gukwira ati ni ekite maundu ma gutuma ngoro cia andu icokwo ni muoyo na andu makagia na mwihoko na andu makagia na kirigiriro na ithu tukimutungataga wega wa Ngai na maguta ma Ngai makiriria gutuharurukira ni tondu woguo Ngai athiete agikaga njuge Ngai ni ekite maundu manene ni tondu ni nyandikirwo ni andu aingi muno Saimo kuma kuraihu kuma gukuhi uria maundu maria mothe Ngai ekite Ngai ni agegetie andu aingi Ngai ni aringite ciama Ngai ni ohorete andu he mutumia umwe waturutira woira na atumakia muno niguo auga atiriri atiwe arari mutungu no na tunguhete oguo wothe ri no thoni tondu ndangihingurira thimu niki etondu wa thina na thiri haya mathiri na thina mathiri na matuma mundu atindi ahoretie thimu no auga ati atwira arareirwo oka ogo kwa Army of Christ kwa Apostle Mary Gatemi oka ari ararehirwo ni mundu wari na ngirigana ciake cia miaka iyo haya aramureha cie ngirigana ria 50 aramuhe 50 maciaro ni kumuikariria arakioragia atiri Ngai tocio ingi akimurutako Kai niguo maundu ma ni mega niguo na ndu ni macokeria Ngai ngatho niguo tondu ni mwega na ni areka maundu manene amen acoka uga ati nginya ari ngurubu-ini kuria marathire arerwo thiu wake ni mwega wira ngewe koragwo icigi ni cia Apostle Mary niguo wambe uthiu thakare ungiona riu uthirora naguo Jehova ni akwaka tumaguta uguo akwake maguta make ukamenya waira hamwe na irathimo cia kwa Apostle Mary no nginya wigwati niguo okay na ndu ni megwateire njokie ngatho he mutumia umwe umaga Karatina na guce ni wacemania nake uria uma haria nja na uga ati mucii wake riu ni muthondeke ni Ngai no rari muru ni guthira urathiraga na wira wake atarendagia riu ni arendia biu ndona andu maumite nginya na Ikuru kundu guothe maumaga na Ikuru no ndi hari huthu hau Apostle kuma na Ikuru na makona tuseme na umuthi araingi mokaga Sunday Wednesday ni ngiroka aria ingi mokaga matirageria riu mari guku Wednesday matiririe no mokene na ni uri makorerera nigetha woigura Ngai amekinya niguo he mutumia umurata wako wendagia kirabu twa ndogo ende mwendete muno tondu ndinjamuria tige kwendia njohi rimwe niguo ni akuhara ni akuhara agutie mo ambie kuga kwa Ngai gutire kana to akiru riu we wathire gutiga Ngai aca ni okite wega tondu riu mwana ucio ngi nahingurire mukawa koguo arenda riu akirikia kuria okia shifete guku kwa mukawa mwira tigi oro rimwe ku njohi ni njuru ya ngoma tigana nayo na ne biashara yake riu ri tondu beti waranyua ri nekioke okite na ni agucenjia very true na andu acio na ngeingiri ni macemanetie na Ngai koguo undu ucio na Saimo hari undu ungi naguo makiti twana ni tuhofanirie ni ngoma muno twana kwanza tu twa high school high school kwe maundu maingi muno Apostle muno andu ni matwacie na kanitha cigekwo ma deliverance ona agwekwo deliverance abeigirwo guoko ri undu ucio ni wa bata niguo tondu wonaga gwekwo guo ri ciana ciina mathina niguo na ndiro na kwina ciana nyingi hetu ngetuga atiriri ndukajigirire muko ndukajigirire nditaki kwanguka hivyo staki nini tikwenda ni daimono ciraria heka ngendohora kenada igana uguo ndero ni mwathani ira tinda ni daimono cire ndaini ni ndakohora niguo kanini no kono akona gatungu kara karanjira kwa heri kauga kwarageria haria nda nona riu kwina bata muno
andu matige kuhingicwo niguo na matige gwiciria ati wiro iheo ici ti nyoneki ti nyingi niguo koguo we ukenda guthie kuohorwo na uthie kiriniki niguo ni ndira andu ngucaini andu mangenia muno muthi mauganie tiga ndafuatire ri umuthi ndingire muririkane na niguo tondu uguka muthi urenda kuohorwo niguo wohorwo ni ngai kundu kungi yani wecitio kuohorwo maundu mothe korwo agera mwena umwe agera hari niki getumire wohwo niki getumire wohwo kiu nikio ngai ambagiriria niki kiragirio thereme niguo nona niki kiragirio kinyanire mundu ambagiriria uguo niguo riu ngai akwambiriria hau ri ugoka wohoretwo niguo wiki wengi ugoka wohoretwo ndu ucio ngi ugathie wohoretwo riri ringi ri andu makauga he niwe ucio ari kurathimwo ona moranagia uyu no ng'anie he mutumia ndahoire no haho thaya na hingire nduka yake mutumia ucio oka gukwa kiheo idea ni ngai yakwendia indo ingi no amenya athiri agitumura mutumba ucio akendia muthenya wa mbere mbeca ciake ciothe igicoka koguo ngai akuheaga nginya ideas ingi niguo agakuonia kire tikio giaku iko icio ni ideas cia ngai niguo andu haria na andu ndirahoire Saimo uyu ni ndaririkana hari muthuri na mutumia wake na mamu wao mari kanitha-ini Sunday kuria Ruiru na makendeha indo cia bata muno tondu mandeheire bagi cia taki no ngwenda gukwira ndiwe kana ngai nakenaga mundu wa ngai arorwo ni andu ngai ni akenaga muno ndiwe ura guthia muno tondu we wakena bas ni uguo wakena maguta ndiure mekaga nake ngai kura iguru ri akenaga kiundu ni ndaiguire ongwenda kuhurwo mbica na andu acio ngira muiretu wakwa atiriri tahura mbica na andu aya niguo no amenya thaici turaria nawe kandarathi cia thirikari cirahingukire riu nicio maratwara indo what araugaga ngai arutaga wira no muthuri kwamba gwetikia ngai naguo ndu we riu mundu ta uyu ngikamuhunjiria ri ati etikie ngai ri muthuri riu ucio araugaga atiriri ta njuriria kana apostle niwe ndimurehere inde cia kanitha tondu no nie ndemu makuna mutu tondu mutumia wake niwe ndambirie kuhoera akiona ngai no akijete ona muthuri uyu no eguka ona akiona ngai uriku niguo monete ngai Saimo maracokagia ngatho makauga uhau niguo nie ndiri undu itungiuga tondu ngai waku ni ngai wa ma niguo Saimo turi akenu ni ngai niguo ngai ni akite na wandu aria matwaritwo mabururi ma nanja ri nguga atia ngukwira atia Saimo andu aria mathiete he akuhenguria mwathani ka gotiga kanitha uguo twakigire ni turahingura branch ingi na kuria tutume George athie hunjagie guo by the way hana mwanake niguo mwanake mumathai etagwo Emmanuel niguo okay na Emmanuel riu ni eroraya by the way mena muru wa nyina na by the way maraugire mam branch ya Army of Christ iko tayari sasa tondu riu ri nimeteketie nimekuhunjia nako na kuria nirathie kuria branch nirathie niguo very soon wow ona ni mukunya noko riu tuikite international niguo ngai ndareka magegania niguo na kira kina bata muno Saimo ri inwe mundu umwe ari kuhorerwo muturire Saimo mundu umwe iguru gukena gwatia niguo mundu muohe na riko nona kimwana kiuma haha ngane githire mbere utakinyite he kimwana kiraturaga na njui cigana uguo ni kunyonya muici rasta na sarakasi tirasta ta cia mundu waku ina githomo no gaka mware rutaga abotara ro yakwa ri ane makonda nderi barasi Wigiriro moko. Wale makwenda kumbo moko. Ale makombo weorera. Ayari no nginya moko. Ora nginya necorete guku. Ngato mucambio tondu inde ni riakinya. Niguo. Ano ere kwa ngai gugakinya hana oguo ni wira wi hinya.
Oh, nĩ ndangĩthiĩ. Kwa mwathani. Ndĩmwĩraga kwa Ngai ndagathii ũyũ. Akageria gũcihurĩra hau mũrango-inĩ. Nĩakũruta tene. Nĩcirutagwo he andũ marutaga. He andũ marutaga no nĩ ũkũrĩha goro. Anjĩra arenda kuongerera. Ndĩmwĩra arute akauga arenda kuongerera. Ndangĩthũkia mwĩrĩ ũguo pana. Pana. Hĩndĩ ĩyo ndoĩ. No rĩu nĩ mũhunjĩirie nĩoĩ. Nĩoĩ rĩu. Rĩu no orio rĩu nĩ gwĩte. Nĩguo. Gucora mwĩrĩ rĩ ti ũndũ mwega. Biblia nĩ ĩregete. Biblia nĩ ĩregete. Ĩregete gwĩcora mwĩrĩ. Na rĩu anake ndũĩ maiguaga nĩ wanake no nĩ macokaga ũndũ ũcio nĩ ũgũcoka ũthire. Nĩ ũgũcoka ũhorere na ũthire. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa mũndũ ũmwe Simon ohorerwo mũtũrĩre nĩ Mwathani. Rĩu mwanake ta ũcio ngũkwĩraga ũhoro wake rĩ andũ ao matitĩkagia nĩwe. Okay. Nĩ kuona arĩ mwega. By the way mamũtũmaga rĩu okaga na list cia andũ ao me Nairobi me Nakuru me kũraihu ambia post atuombei rĩu makaga tondũ nĩ marahota gũtũma mwanake ona ndangĩatũmĩki. Okay, arĩ criminal. Eni rĩu ndahire nginya kairĩtu gakwa ngĩmahoera haha nĩ arathime na njĩra nene. Nĩguo. Rĩu no igua Simon. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Nĩguo. Ta rĩrĩa mũndũ na mũiguage wega mũno ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũndũ muohore. Simon ĩko mũndũ nĩ akũhamba ndege oke Kenya ohoro. Iwe wĩ Kenya. Tanjĩra. Ũhũragio thimũ tiga kũhũraga thimũ ũkawohorwo ũkocemanie na Ngai no mũthenya wa mũthenya ndũkariganĩrwo nĩ tũrakũrehera andũ arĩa mohoreirwo gũkũ. Nĩguo. Nĩ tũrakũrehera andũ arĩa mohoreirwo gũkũ arĩa mena ũira wa ũrĩa monete na mangĩhota kuga Apostle Mary no. No Apostle Mary kono mũndũ ndakĩenjaga rĩ nĩ wega andũ makwĩre kũrĩa ndamarutire ndamakorire mahana atĩa mohetwo atĩa ũguo maũndũ macio ũguo na nĩ mohorirwo nĩ Mwathani na nĩ monete Ngai ũyũ ũrĩa angĩhota gwĩka ũguo mawĩira mao ũikare hau tondũ nĩmo megũtũma wĩtĩkie Ngai ũyũ na njĩra nene tondũ niĩ ndaigua tũgathĩrĩrie Ngai Simon. Ihinda nĩ ikinyu Ngai ũyũ agathĩrĩrio tondũ gũtingĩtuĩka atĩ andũ ta rĩu wonaga andũ a media Simon moka moya tondũ ngui nĩ mũndũ nĩ ararũmire ngui kana mbũri ĩrarũma ngui andũ a media makaihũra hau ũngĩringa kĩama matiũkaga nginya mahuma mũthuthumo mamahonete. Tanjĩra gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri Kai Jesu nake na wĩra mũingĩ ũhoro ndũgathagĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. No nĩ kũrabatara gũkagathĩrĩrio ũrĩa Ngai ekire. Simon ĩko haha ũthaya nĩ kuohoretwo andũ makĩria ma 5,000. Gũkũ nĩ tũreka crusade. Gũkũ nĩ tũreka crusade. Makĩria ma 5,000. Gũkũ andũ makohorwo nĩ Ngai. Nĩguo. Angiona magatongio biũ. Nĩguo. Ona angĩ makandiga na ndirĩ thĩna ona acio mandigaga. Nĩguo. We ohorwo nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩ nĩ njugaga ndirĩ mũtungatĩri wa mũndũ ũmwe. Ndĩ mũtungatĩri wa andũ rĩu tuĩkĩte mũtungatĩri international. International wa andũ othe tondũ wa rĩrĩ. Nĩguo. Ndĩrabatara mũndũ wothe kana nĩ mũcikati mũcirika ohorwo. Nĩguo. Nĩ akaririkana acoke na thutha. Nĩguo. Rĩu he mũtumia wa ngenia mũno njĩra nĩ akũndehera laptop. Nĩ ũrĩa onete Ngai wĩra-inĩ gwake atĩ arendia karigwo arendia laptop icio akendia akona Mwathani ndauga ũguo wĩra no ũreka maũndũ no marambia kwĩĩka ati. Nĩguo. Rĩu kona atĩrĩrĩ nĩ wega mũno tũkaiguaga mawĩra macio Simon ũrĩa andũ marohorwo nĩ Ngai na nĩ tũrĩrehaga andũ aingĩ mũno nĩgetha andũ makona ũrĩa Ngai angĩka. Ona mũtumia wa Nairobi ũrĩa wokire nĩ andũ augwa mamũrehire makĩmuta gwake nyũmba rĩ nĩ arĩ ũkaikare gĩtĩ gĩkĩ wone ũthaka ũcio wone mũndũ muohore wone mũndũ wohoretwo nĩ Ngai akahona mĩrimũ 12 ararĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe kũrarĩ mĩrimũ 12. Nĩguo. Na thaa ici nĩ ohoretwo nĩ mũhonu biũ ndarĩ handũ na Jehova njine ngũmũturie tuĩke mũhunjia tondũ onagĩra biũ nĩ mawĩko ma Mwathani. Nĩguo. Ngai nĩ mũnene mũno makĩria. Kĩndũ ũngĩ maumĩte na kũrĩa Kiseriani Ngong'u nĩ mahonie magũrũ. Nĩguo. Niĩ na ndingĩhota gũtarĩria ũhoro wa Ngai ũyũ. Ngwĩciria tũrĩkaga atĩrĩrĩ Apostle andũ acio rĩ tũrĩũkaga nao haha mũndũ rita rĩake agoka akaria o wiki tũgoka na mũndũ akauga we onete Ngai atĩ. Nĩguo.
tukarehe mawira macio haha hari ukoragwo na karagita karagita karatura akarogamite ugatire kautaga aranjerire nie ndekori riu ndahotwo ni Ngai uyu niguo aranjira ati riu araruta wira ta wiki wekera njiraga apostle tumepata Mungu niguo tone kuhotwo hagwo tugeciria teke ona ngari okowe nisani okowe bathi yaku wa meigirire mahiga hagwo igagirire mahiga handu kana ore hagirwo ciringi Ngai cigano kairwo ati Ngai ekire ni kioho ona ati uturagia nisani yaku garage kire yothe thukumire gatari kioho eti cioho riu ngiakuhiga ri andu akwaga ngari no marathie na ndo kanyitaga wega guo inywe ni nyu muhenagio uikario hau ukiragwo mahoya ni maki mahoya ni maki kwi mahoya gutitu kada cia Ngai agagutireke na ni kuhenio rahenio niguo oka guku thaya muthenya wa Wednesday wone Ngai uria ngika na maundu maria Ngai angika niguo muthenya wa Sunday ukaharia ruiru ugagio ni mwathani ugagio ni mwathani niguo na Simon tondu we ni woka ndunora handu ri ona ndu ni matia riu ona ni amoraga guku andu muga ni marora ni ona tada kuhurira thimu handu ase nduna hura na werehe nginya haha ora thomithanagia no kwandika twandikire njirire George andike turathie uthaya one haria twakinya barabara ire ugaga cooperative barabara iyo hau thutha muikuruke waikuruka ni mukuona handu hena nduma one na mbica ya Apostle Mary twaikuruka haria no guka tukire no kauga atiriri mundu ikuruka haria ndagathie muno ndukoe ngari kana nduthi riu ithu tukire turorete mwena uyu one twakinya haria tuona gibao iki kuria kwa Apostle Mary kanitha wena mabati matune na kanitha wena mabati matune hatire kuriga hatire kuriga no mundu endire kura niguo riu koguo njugi atiriri Simon maundu maria Ngai areka ri niguo ni ona ngeriganagirwo ona ndirakirigana thikũ cigandandika mabuku-inĩ nginya ngahotwo nĩ mwathani nĩ makiru niguo woi Simon status yakwa ri nĩ ndĩrandĩka maũndũ nginya ũkĩrĩkia gũthoma ĩno ici ngekĩra wiki ng'ima ndimũhũmũkaga no gwĩkĩra niguo maũndũ marĩa Ngai areka na marĩa ekĩire andũ niguo hari mutumia umwe raheirwo kiheo he mutumia wi haria ri na ni ugakora kiamo uria yetagwo Wangari niguo ni ugakora maundu make onake athiaga na ngari ndungu lift arehagwo haha kanitha-ini uria rona haria haya ndarehaga ngari aumagirwo kwao bara-ini agokaga kuo ngari ciari ona ni matatu ingi mukua ni murihagia riu Nairobi ndironire ngitake ucio nake arekirwo atia oguo auma kanitha arahamba ngari agakua gatwarwo kwao ati undu uria umakitie tondu arendia juice ino ya igua ri mundu uria murehagira igua ri amwiraga murigo kariho rucio no ni ngukurehera ndarariha lift riu kureherwo marehagwo makariha ndarariha riu araugire atiriri maundu maya ri kaya ari maundu mahana ndona maundu tondu ana thina ndakuraga wahoire gibao wahoyaga gibao akaekia tigiti oye riu Ngai ni ekite there is God in heaven amen mundu tamenyaga kwi Ngai ri na we uikaraga oro hau nĩnjoyaga Ngai nĩmageragia mũno ũrĩa ciama ici twaikũrahwo no ciikũrahwo by the way the more ndirakena toguo ũraigua ndĩrarahirwo gĩbeti gĩa take nĩguo ũkamenya ciama nĩ hĩndĩ rĩu ndĩraraha andũ marĩrahaga mũno the more mũndũ wa Ngai akenaga noguo ciama ikoragwo ciĩ nyingĩ nĩguo na no ndĩmwĩhoe inyuĩ mũramenya mwĩna mbeca we wĩ kũrĩa guothe ũrĩ tũgũrithie mũgũnda ũcio tũtigarĩte tũragũra tuonage handũ ona Simon ndĩbataraga atĩ tũgathiĩ wabici gwake agoka ikara hau tondu ni kunene na kwina wabici nene agoka akonania maundu macio mothe magikwo na tukahoera hau tondu Ngai ni mwega no ndu ucio niguo tura nigetha andu acio na moka na thina ri ena handu ha kurererwo agiukaga oguo no magatuika ningia gwika maundu mangi no konio magatwakithia kanitha uriku ona tiguo we tugurithie wewe na mbeca acio nao turarutira mawira ndagika eno ri nio magaka kanitha ucio njuge Simon Ngai akiri mwega niguo na njokerie Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria mothe akoretwo agika ni ndakwirire he ciana cia nyina omwe ona madamu cio moha guku
na matire mamu wao kana baba wao na ndura marogete kana makameka maundu matiganite niguo mundu umwe wao wakuire ate nyoka ciokire kurwagira kiria irima-ini mbere ya andu ingi koguo mutikae kuga ati urogi nduri kuo kundu guikarika andu aria maguthikana ne meguthikana no amwe ni makiurire no ni ndaigua uguo maundu macio mekuo ona he mundu wathire guthikwo nyoke gicomoka irima one no nginya yambe uragwo niguo athikwo tajira niguo uri maundu makire mekuo aria matetekagia ri ni uhoro wao we otagetekia ri shauri yako maundu mekuo na maundu marikuo we igwe na we menye niguo riu ndikio kwenda kana ni andu cio mambe marahecia ma apostle wanjuri uria kwenda tuike na ndakiona haha ni twina mwana dada omwe na ni mushirika uyu ni die hard wa apostle die hard na ndagiciria hapa uyu ni wega ambirire tondu ni ukoretwo ukimugweta muno testimony-ini na kwina testimony nyingi muno cie guku ino riu tukumika na episode muthi twambe tuwe uyu kana twambe tumekirire uyu icio ingi tukuoya ri tumekiragire mwe tiguo niguo andu matikaugege no kwaria twaragia Simon no kwaria tutire tuona ona reke muigue wira horai hau muigue maundu mamake na my sister kwero atia tikuru ndenda kungeithia ndenda kugeithia witagwo atia hamaritwa njitagwo Teresa Wanjiru Teresa Wanjiru kuma guku Thaya gwitu ni guku Thaya kwanyu ni guku okay na ni tukiumanitie na Apostle Mary kuraihu muno kuma ndamumenya ni tutwaranite karugendo na ngona ari mamu wa bata muno niguo ona ukirite mamu wa kunjiara kuringana na kiroho riu wa kiroho na Apostle no igua hau niguo na ni biu na tiria igemagio andu meciragia ni magemio no ti magemio tondu nie tugiuka kumenyana na Apostle Mary mamu itu ri ni ndari mundu utari nyama ndari mundu wahinyiriirio muno in fact ono ngeugire ni mundu murume ri onekaga tari we tiga ni andu magema ona ti andu tanarikana kabisa ri ni ngiukire nako mundu ni angeugire ni ni kabisa nyonagia andu ko muthi na kahindi iyo nigetha andu monage tatari magemio na ndakinya gwake ri ndambire ngithondekwo mwiri uyu ngacokeria Ngai ngatho ngauga mamu itu aturio ni Ngai nitu ni arutaga mawira ne rutagira kinya thakame yake ti mundu oro uguo tonda na ikoro kanitha ingi nie no tio ya mbere ya kiroho ndari o kanitha ya kiroho na kuria nie ndari ri ndari munene koguo ri guku ndoka ri ni nyonete Ngai agika maundu na wa mbere uria ugegagia ngoro yakwa ri ni uria erirwo ni Ngai uria ngugwa na ngari akitwo ni Ngai utuko gwake akirwo ni Ngai Wanjiru ni akugwa na ngari akirigwo ni nako na ndiamwirite niguo tondu akoretwo ndoka kanitha tondu kuria ndari ndiakiwe ni kwiranagwo no guku ni gukiranagwo nigetha ukaheo kaba niguo riu riria ndathire ri ngithie kiroko-ini ndokira ni ndokirire na ngirugama haria twathiaga kuingira mbathi-ini ngira andu atiriri na muri ngoro saluni koguo connection iyo ni ndonaga ta yarehanaga tonderaga andu muri ngoro salu no nie ndiamenyaga kuri mundu urugamire ithenya utuku na niwe Apostle Mary ni akirirwo ni Ngai athie ahingithie gikuo kiu kanitha-ini na mamu rathimwo muno ni Ngai ni undu wa maira maria mega uturutagira ni to ni uturutagira maira mega muno Ngai nake agakuiaga mbere ni tondu ni ututeithitie miturire itu muno tondu aingi tutingikiriho riu nie ni ndathire ri ngingira mbathi-ini ngithio haria muico mbathi ndiathire kuraihu yathire handu twitaga Ndui o haha hakuhi yathire ri mbathi ni yagwire mbathi yagwa ri ikigwa ona yarikia kugwa ri ni yaringithirie miena na miena muno ikiringithia no nie ndaumirire ndi uguo kurugama yangi nie ni ndarutitwo kinya iratu nani na ndiari muringi handu no ngicoka kuma mbathi-ini ngiririkana mundu uria ngutwaraga ngithiururuka mbathi ngikora kiongo kia mundu gikanda undu ucio niguo wathiturire kiongo ngihana nani tenda ukiona kiongo uramenya kiongo
tiga gwa andu mauga magemio ona kinyo muthio ni nyonaga kiongo kiu ni nyonaga kiongo kiu niguo uria giathire gikora kiongo nuthu kia mundu uyu rumu gutwaraga o giki ni kingi tuguthia mathiko no andu ni aingi ni bathi ngima thiini wa bathi ino ri ni ndaumirire ndio mugima no nani ndio ikuru mundu ukunyitiriire niguo tuko agikirwo maundu mothe akihota guthio kanitha-ini akihingithia gikuo kiu no ni erire muthuriwe hau niho point yari ni erire muthuriwe maundu ma mothe nigetha andu mauga atimage matige kuga tari magemio ni rira ndonire kiongo ri ndathitũkire muno ngicoka kuma ri ngeigua andu marauga atiriri njukirai na guoko gwakwa undu ucio ni uhinyagiriria ngoro yakwa muno tondu wa mbere ni nyonaga tiga ni Ngai ri akihuthira ndahoera moko macio previous Sunday agitweta na muire tungiweta waji ngimahoera moko na no ndiamenya uria Jehova arenda niguo ngiero ndimahoere moko tukihoerwo moko niguo no andu aria ingi kinya umuthi uyu ri ni mathukirio moko magithukangio moko mao niguo riu kumanagia na hau ri riria nie twacokire na tukioyo tukirego thibitari ri ndaheanaga turugano nirio ndonire apostle ndona apostle ri kumbe ne aheirwo rugano ni tugoire nake agiuka onoka ri riu niwe ni wanjikirire in fact nditurite ngithie na ngari ndiatwire thiaga na yake ni gutuika traumatized ni ndiraturite nditigirite no apostle no wahoeire akinja ngari ciothe riu anjiru kaingira ni tondu uri muhore kuthiini wa iku mwathani agocwo ni ni nyonete Ngai ngona ngirwirirwo thiini wa gikuo tondu ndingiri muoyo andu matige kuona tari magemio tondu Ngai amuririe atiriri Wanjiru ni aruta gicunji gia 10 gicunji gia 10 kugo gicunji gia 10 ri ni part yondu waku wa muturire kindu kia bata muno tukubatara gukorwo andu makiruta icunji cia 10 na kunyitagirira ndungata cia Ngai no tuege mbeca maratathi tiga kuona ta mbeca ciaku cia bata muno tondu muoyo waku ri ni ugitagirwo kinya ni magongona niguo kumanagia na uri tutwaranite wega muno na apostle ngamuona kinya gwitu mucii baba itu ari murwaru murimu wa ngoro na rira rwarite murimu wa ngoro athiaga Karen thibitari ari Karen ri riu nirio apostle anjirire na nituguthie kurora baba ona amwitago baba nituguthie kurora baba tondu wa mbere baba ri ni aroneka kuri gikuo kiramwetha nitwatengerire baba athia gututunga atuheaga nie nigukua ndirakuaga akirwo ni apostle tiga twi story nikio tuka to Ngai ni atwira atiriri kwina gikuo mbere-ini yaku riu riria twathire ri gikuo kiu kiahingithio baba ni erirwo ni apostle acokio Karen tondu no age gwitikia acoka oragio muthuri uyu no wakwirire ati we murwaru wa ngoro akimera no inywe no ni ndirathire kuri mutungatiri wa iretu akwa ndirahoerwe na ndiraho no etitio 1.5 na ithu tutingiakionire mbeca icio gugu ithu ni twetereire baba itu akue no baba ni ahonire murimu wa ngoro kumanagia na hu ni tuonete maundu maingi magitugegia my brother anyuaga njohi iria njoru muno akifutwo kinya wira Barclays manager wa Barclays afutu riu apostle tuona nari ndamwe rugano ruru ri akanjira atiriri Mwangi ni agatiga njohi na atuike manager ringi undu ucio ni ndariga gwa atiriri nikio mundu uria utari na witikio ri ni ahuthagire wa apostle Miri to ni hindi yo ndahuthirire wake in fact kwaria ma to ndarigagwo ni atia no ihinda ria muico ri my brother thaici turaria nawe ri ni manager iria igemagio thaici ni manager uria nderirwo ni atigire njohi anyuaga koma mitaro-ini ni ndanamukiria mitaro-ini akomaga kinya mitaro-ini ni ndanamukiria nie mwenyewe ngiritwo ni mundu Mwangi wanyu akomete na kianda ngathie na kiriro kiingi muno apostle rathimo muno ni Ngai ni maira macio rutaga ni tondu maira macio tiga Ngai ungiri hari it is not in vain na no Ngai urihaga mwathani agocwo amen ni kumanagia na unanyonete manager na riu thaici ni manager kuguo andu matige kuona tari magemio kana tandu toici tari kugemio igemagio ni Ngai wikaga maundu maya kuhitukira maguta make my brother thaici ni mundu mugima mundu uri biu mundu watigire njohi icio mundu wana thigiri ciake igiri na ni ambete gukorwo ahotete gukorwo ari na
mathina macio no kuhitukira ndungata yake ri Ngai ni amuonekanire ringi kumanagia na hau ni kuria ndathia kanitha ri tutikahika na tukerwo atiriri muiganire muno makiria na muikare gwa singo ni muthiage gwa singo ni ndoka ri apostle akinjira atiriri ndo ni twatwaranite karugae ndo ngamweaga tu story akinjira we macio ti maundu bataire gukorwo kihaena na Wanjiru o mukuhika inyuothe in fact ne taturugano ne taturugano ne tondu gwitu ithuothe ne tuhikite gutire mundu wari muiku andu atatu nyoci urari na ciana inyang'ima ithuothe na nie hikitio ni muthuri wa bata muno in fact na niguo ngukwiraga apostle ria watwirire Wednesday twigwatire ni ngurutete wira ucio umuthi watwirire Sunday ati mundu aumire eigwatire undu na ngikwira atiriri apostle ni ndaigwa kuri kindu ni tondu mawiko maya ri mekagwo ni tondu wa ndungata very true Ngai akuhe gwitikirika ni nyonete Ngai tondu wa mbere muthuri ucio wakwa ri ni muthuri wa goro na muthuri wa bata muno na nyendeire kana muno ona in fact ni ndehithaga ngarira ngarigwa atiriri mawiko maya ri no ni kuri hindi ndirakirite Ngai cirithia na kuria thiini ge screen nye ndinyiki ndirarora karugano karatumaniti hana apostle tutwaranite karugano kau ni ndireciragia kinya gwitu mugunda ti kugemia gwitu gutiagiaga kindu na mami witu ni muira ona ni okaga guku riu mami witu ni muira gwitu gutiagiaga kinya kindu migunda na tha ici ni kuo kurudite muno ni ndirakwiraga apostle ni kuo kurudu muno ukona kinya migunda itu ri gutire kindu gutari guku o to gukora ni ta supermarket kiria ukwenda ri nikio urithiaga ukioyaga nikio urithiaga ukioyaga kiria we wenda no igwe ni ndari guku Wednesday na ndina kiwanja ni Wednesday o ino irari haha na tha ici ndina kiwanja kuhitukira ndari areherwo nginya mburi me na riu iraikurukire na riu iraikurukire ogwo apostle iraikurukire onake ri onake ni mugegu onake ni agegete muiretu wake wa miaka 50 na kindu ahikirio ni pastor miaka 50 niguo 50 kindu ndungata cia Ngai ni irutaga wira munene na apostle ri urathimwo muno Ngai uria urathi gwitu ti ni kuohwo kuohetwo gwitu kwari kuohe biu no igwa baba umetwo ni mirimu ithuĩ na ithuĩ mbeca iria ciretio Karen iraringana na mugo ndukuihuriria ni ukuihuriria ni mugunda urenda endio ni ni nyonete ciama nyingi kinya cia kairetu gakwa tiko kari kogi muno no apostle ni anjiraga ni ageka wega gaka kandutira testimony yako kau niko kama idota ni kaugaga ni nderagwa ati ni apostle akanjira atiriri muiretu waku ni ageka wega ni ndonaga ndito kuringana uria aragika in fact ni we wambirie cukuru iri ari no ni kuhitukira apostle tondu nguo ciake ni ciokite ikarutwo mucurio-ine na cia kairetu gake agithie gwika kigeranio ngihurira apostle akije tucemanie kanitha-ini ihenya muno akijiri Wanjiru muthie na mugie na thayu muingi muno ni tondu kumanagia na ihinda riri Faith agwika kigerio wega muno na ni ageka wega apostle ugaga no ageka wega na in fact ni wambirie cukuru iri ari gutongoria kumana gutongoria no ari kana karia kambirie kumanagia na hau ri mwana wako ari etirwo the best of Uthaya County iria itagwo Mahiga ni cukuru ya bata cukuru njega muno ni cukuru iri etirwo kuhitukira apostle Mary ni tondu maundu macio ri mekagwo no tondu wa Ngai na Ngai akurathime muno apostle agwikage maundu mega na kuri ungi no kihingika ri Ngai agakugia mbere na agakunyitaga guoko ni tondu we wanatunyita na nduiraga ngoro ni tondu wa andu na ithuĩ tondu ni ithuĩ twari andu aria mari ahinyirikiru ni kwa Kanyugo na ndwairire ngoro ni ithuĩ Ngai arogwika wega na gutwara gikundu guothe amen amen hi ni muigwa wĩira ni njũĩ ũrarĩra maithori ma gĩkeno ni magikeno makoragwo mari magikeno maya ni tondu ingikire Kaburi niguo ngacokeria Ngai ngatho na ngauga apostle Mary onake Ngai amwike wega na amwikage maundu mega hindi ciothe na ihinda riothe akabatara Ngai ri akamuona tondu ndairaga ngoro ni andu na gutiri hindi aiguaga akiirio ngoro ni andu ni nyonaga kinyeta guku kanitha andu aria mokaga ndairaga ngoro nio andu aria hinyikiriru acio ni waratake mwathani arogocwo glory to God
to God na nĩ thengio mũno Wanjiru nĩ thengio mũno na ngwĩciria andũ nĩ meiguĩra na tiga gũikara o hau wĩiguĩre nĩwe apostle aheanaga nginya na niĩ apostle nĩ ũhotaga mũno tondũ nyonaga ũkĩheana namba yaku gũkũ na ndwĩtigagĩra ugaga nĩ ngũmĩheana wamenya ti namba nyingĩ ciheanagwo cia mũndũ individual kora rĩngĩ ũrerwo warie na secretary rĩu apostle nginya nĩ araheana namba yake ya thimũ agakwĩra wĩ na ũndũ ũmũhũrĩre ũguo ũngĩkorwo wĩ na ũndũ o wothe akorwo kwanyu nĩ muohetwo rĩngĩ nĩ njohi mũkahinyĩrĩrĩka hũrĩra apostle thimũ nĩgetha mũhoe hamwe na wohorwo na niĩ ndona magegania gũkũ tondũ andũ no kuma marauma anyway apostle ngwĩciria andũ aya nĩ meiguĩra testimony kuma he mũtumia ũyũ na ngwenda rĩu gũcokia microphone mwena waku nĩgetha ũgĩtuĩre ũrĩa ũkwenda wenda tũrĩkie wenda kwarĩria andũ aya ũtwĩre nĩ atĩa rĩu nĩgetha tũkĩmenyera tũgũthiĩ na mbere no akaigua Saimo maũira na maũira nĩguo maũira no manini ahutia no no waigua baba wa Wanjiru ahonire mũrimũ wa ngoro athondekagĩrwo kũrĩa Karen na kĩhonio nĩ Ngai atĩ mbiro yatwaranaga na mũgũnda value ya mũgũnda koguo shaitani nĩoĩ na nĩguo ngũthomithagia ũndũ ũmũthĩ atĩ shaitani nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa ũrenda gwĩka agathiĩ mbere no tondũ twĩ na Ngai mũnene na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtirĩtĩkĩra shaitani atume thutha kana agie cioneki citũ mbere nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũndũ we waikara na ũrimũ ũkauga gũtiohanagwo anga gũtiĩkagwo ũgũtũra na thĩna tondũ we nĩ woraga gũtaũkwo shaitani ũrĩa arutaga wĩra shaitani nĩ ohete andũ aingĩ shaitani nĩ ahinyĩrĩirie andũ aingĩ na Saimo ngwĩre andũ nĩ arwaru mũno na mĩrimũ ĩyo ũraigua ũkaigua wĩna mũrimũ ũyũ wĩna ũyũ ũngĩ wĩna ũyũ ũkamenya gũtirĩ mũndũ wombirwo na mũrimũ na Saimo nyambe ngũmakie kanitha-inĩ gwitũ tũtirwaraga nĩguo tũtirwaraga ithuĩ nĩkĩ mĩrimũ nĩ ya ngoma na kwĩna cover ya kũigana na nĩgetha ngwate nĩkĩ gũtũma mũndũ athimirwo Karen Hospital kũrĩa Nyĩrĩ erwo nĩ mũrimũ wa ngoro tũhoe macoke mathime rĩngĩ mauge ningĩ ti mũrwaru nĩkĩ nĩ riboti ya Ngai na nĩkĩo ngwĩraga kwĩ riboti ya ngoma na kwĩna riboti ya Ngai rĩu riboti ya Ngai nĩyo tũrenda ihinda rĩrĩ Saimo tondũ riboti ya ngoma nĩ tũciguĩte mũno tũkaigua tũtikũhota tũkaigua nĩ tũkerwo nĩ tũgũkua tũkerwo mĩrimũ nĩ gũtũnina tũkerwo kwĩna cancer tũkerwo anga kwĩna icio ciothe icio nĩ riboti cia andũ na riboti ya ngoma no riboti ya Ngai ihinda rĩrĩ auga atĩrĩrĩ we ndũke nyũmba-inĩ ya Ngai ũheo cover ũthiĩ ũgeke mawĩra maku wĩna cover we ũtarĩ kĩndũ ũka nyũmba-inĩ ya Ngai wohorwo ũthiĩ ũkagĩa indo nawe wĩna indo thiĩ na mbere kũnyitĩra ũtungata wa Ngai indo ciaku cikabwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu njuge atĩrĩrĩ maũndũ macio waigua mwanake wa Wanjiru arĩ muohe Saimo nĩguo ũcio wanyuaga njohi arĩ manager bengi akĩnyua njohi agĩbutwo wĩra atũraga mĩtaro gũkũ Thaya no ndĩrenda gũkumbũrĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nderirwo nĩ Ngai kaũndũ kahũthũ mũno ruta 1,000 yaku mũnengere ũthiĩ mwĩre aige a deposit account ũguo nĩguo arĩ depositaga makiri ma mbeca na ũguo gwathire Ngai agĩcoka akĩnjĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ akwambĩrĩria wĩra na ciringi mbeca nini mũno by the way ambĩrĩirio na ngiri nini mũno 4,000 thaa ici nĩ manager agĩcoka agĩtuo manager koguo rĩ gũtirĩ ũndũ Ngai etangĩka Saimo kwĩna andũ Saimo anyuia njohi aingĩ mũno na ngwenda gũkumbũrĩra nĩ andũ anene mũno na no ko nĩo makuĩte nginya gũteithia ministry koguo nona mũrevi na kũu tiga kũmũikania oro ndũramenya kana nĩwe wĩna maũndũ manene mũno nawe mũciari nĩ ngũgũthaitha mũno ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrabatara woe ikinya ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku na we koguo nĩ ũkuona Mwathani nĩkĩ gĩgũtũma ndũkaumagare umagara ũgacemanie na Ngai umagara ũthiĩ ũcemanie na ndungata ya Mwathani ũka tũcemanie nawe
no uke muthenya wa mbere ona nje gukwariria no uke wa kere ngai uge nenda gukuigirwo moko ni ngai urutaga wira ndugakue ngoro niguo no undu ngwenda gukwira atiriri tiga gwetira ciana ciaku ikanyua bangi to niguo mureka cianyua njohi mukaumira muno mugoka nyumba-ini ya ngai thie ona hindi yo mariega thie ona hindi yo mariega nigetha maheithie cover niguo undu ri ungi ni atiriri we uraigua ona biashara ciaku itiroka wega niguo tia guthie kwaganga ukanyumba-ini ya ngai we uraigua nawe we maundu maku mothe matithiaga wega we nawe urendia migunda we ureka atia ukanguonie mundu agiaga na favor na ageka maundu na ngai ni aguguteithia amen niki gigutuma wage guka utungata-ini wa ngai uteithio ni ngai no aiguo cio kwa matiahikaga mahikire andu atatu na meretwo kanitha-ini mu matuike mathie gikundi-ini gia single mothers no na nie ngiuga aca gutire mundu tombeirwo muthuri wake na mutumia wake ni ngai no muthi uturaria nawe ri family yo yothe ina athuri na athuriega na makaracirio ni kuga atiriri we ni wotaumagarite we ni wotokite ucemanie na ngai koguo ni ngukwira karibu sana thiini wa Army of Christ kana kwa Apostle Mary Gatemi oke ucemanie na ngai muthenya wa Wednesday tukoragwo uthaya uthaya na ndikuo turi ndagikeno na Simon niguo oka ucemanie na ngai muthenya wa Wednesday na njoke njugie atiriri Simon na wandu mauma mabururi ma na njari wona woka giaga na chance yo kamihuthira wega tondu ndukamiona ringi ndugucoka ringi na ihenya ugoka kanitha-ini maita maingi nigetha ucemanie na ngai na urathimwo ni ngai na njokie ngatho nao ni marona ngai na njira nene we nawe uranjetha na thimu ukaririkanaga mwiri uyu no umwe tu ni ndirendwo hoere andu ni ndirendwo ngie na muthenya wa kuhuruka ni ndireka maundu makwa koguo ono nginjitha mwari umwe kana iri nduranyona ri nie ni njui no tugucoka tucemanie na ndukahure thimu ukinogaga no ngihura wirwo na secretary kuri hindi ukwirwo ni nguaria nawe muthenya fulani koguo thie na mbere kwirutira na guka nyumba-ini ya ngai uguo niguo ndirenda muno tondu kuu nikuo muoneire ngai na njira nene na macio mekuraihu muno ri ndukahure no hure thimu muthenya wa ringi Thursday kana muthenya wa Friday na Saturday mithenya yo ni miega ya kuhura thimu tondu to muthi wa kinjitha ndiri kuo ndikiri kanitha-ini na ngai akurathime koguo ukakuria muthenya wa loiro oka muthenya wa Sunday ndukae kuhingicithania andu marahingicithania andu maroka muthenya oka Sunday loiro naguo muthenya wa Wednesday ni uthaya naguo andu amendaga kunana na nie one on one ofici no turathie na mbere kuhaririria na wona yakinyanira ri ni turi kwira no kuu ri kuu ti guka uri ukagora uguo kuu ni guka uri ukakurehe magongona ti undu ungi na ngai nya gukurathima namba yakwa ya thimu ni ikagirwo hau hindi ciothe na ni 0724 456 723 na gutire na mbegi ndaugire na mbegi ndikuheana ni to ni ndambirie kuna andu ni marambia kuruta wira wokora na ngiona uhoro ucio neke ikare na mbeo ni koragwo hau screen-ini ukamiroraga na we urambirie kuga ati ni hindi wambia kunyona ri thie nginya episode 1 kure gwa Simon K ni ukunyona o kure kiambiriria ni ukuona uhoro ucio ni ukuona kwa tutanitie na ngai na riu ni twenda thie kiguaga maoira maria ngai ekite andu aria honetie ngai ahonetie na hindi wengi ni tukuigua horo wa mundu honetio ihu ria muthuthuma ni mwathani mundu mugunda wake ngai aceraga na athondekaga undu gukoraga waru na thiku ndare maundu macio mothe ri ni ukumaigua ica ritari ikuhi kuma Sunday ri ngi ni njui maundu macio ni ukumaigua na ngai ni agukurathima no ni ndaguthaitha muno itikira iguka kanitha-ini ukai kanitha-ini ti kuga wi kuraihu sai mwana andu maumite na ikuru marau makona ciothe onawe ukocemanie na ngai ti gutinda ukihura thimu tu uka nyumba-ini ya ngai na ni ukuona ngai na ngai ucio wa muona ri ni ukumenya uria igana urathimwo ni ngai na gwike wega na njoke Simon njugi atiriri andu ni maroka kanitha macereirwo muno ukai kanitha tene kanitha yendaga tene tukagienga guthomithia gukuhiriria ngai uria kuhagiririo oguo uka kanitha-ini tene na ngai ni agukurathima thank you
Thank you muno Apostle na nĩ ũngenagia muno tondũ to deliverance umekaga nginya nĩ ũmathomithagia na kũmabundithia na nĩ ndĩraiguire kwanza gĩthomo gĩaku Apostle tondũ nĩ ngũthikangagĩrĩria ũguo ngiraga ũguo ngagũthikĩrĩria ngakwa hau biũ nĩ ũraharia na nĩ thomithagia andũ ele uona thomea tũroha ndĩrĩ roho-inĩ wa Ngai rĩ by that ndikoragwo na hana ũguo ũnyonaga nĩguo ndeke gongona-inĩ no tũrĩ nake haha rĩ nĩ andũ erĩ tofauti harĩ wa kĩgongona niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ nginya mũndũ mũrata wakwa rĩ nĩ ambaga kũiga rĩu Apostle nĩ athiĩ kũndũ kũngĩ nĩguo nĩ akĩrĩ Ngai rĩwe mwenye wakarũka thĩinĩ wako arute wĩra eni wow na niĩ ndĩna ũira wa ũhoro ũcio na nĩ ngwĩciria no tũgũthondeka program ĩmwe ya gũthomithia rĩu andũ aya nona rĩu gũtwaria ũhoro wa gũkuhĩrĩria Ngai tũmabundithie wega okorwo nĩ ta ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ tũtirĩ twamabundithia wega bas tondũ nĩ tũrenda mohorwo na Ngai amarathime ũyũ wa Njirũ rĩ twerwo atĩa nĩ gĩcunjĩ ndoririo nĩ Ngai nĩ ũtukũ ti andũ angĩ nĩ harĩa borithi-inĩ ĩno yo thaya harĩa ndakomborete kũu gwĩtagwo kwa pori nĩkuo ndakomborete Ngai anjũririe thaa 11 ya rũcinĩ wa Njirũ nĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10 kumbe mathiaga gũkua andũ eno ciongo ciagararaga kũgaragara ciongo na weumirie ũguo eni wow gĩcunjĩ gĩa 10 Simon nĩ tũkũmabundithia wega tutawafundisha vizuri sana kabathake na maũndũ marĩa mangĩ no ndũgathake na gĩcunjĩ gĩa 10 no gĩcunjĩ gĩa 10 nĩguo na rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ andũ na nĩ mahũthĩrie nĩ Ngai ithuĩ ndungata cia Ngai twĩragwo atĩa ĩtani Jehova ahota gũka anjĩre kĩũndũ njũrie Ngai mana mĩeri yakwa Ngai kana wanjĩra njoe ndware hana nae nĩ ũhoro mũritũ niĩ tani wanjĩragwo nĩ Mwathani rĩ mũndũ tena mũthuri wakwa rĩ atarĩ na roho-inĩ wega rĩ nĩ onaga tarĩ nĩ mũkũhĩtania no nĩ njũĩ Simon ũngĩkaigua Ngai akwĩra oya gĩkĩ ũtware ũũ ukamenya nĩ ũhotani ũroka nĩguo wow nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgiragia gĩkuũ kĩgiragia mathĩna kĩgiragia mũrogi gũkũroga gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu ti ndũkĩhenio shortcut gĩcunjĩ gĩa 10 Malaki 3:7 10 thiĩ ũthome wĩigue gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩ ngagũkũmĩra memenyi na cianangi nĩguo wow akĩrĩ Ngai ũcio nĩ security ũrahe security ĩrĩa ũheagwo ĩviva yohotani nĩguo Otaigua ndũramanagia na indo nĩguo indo Ngai nĩ mũnene mũndũ aroka na gĩbaũ kanitha akaheo akona broti gwa tayari kwanyu na akona nĩguo ndakwĩra ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ ti mũhũthũ na ti mũhũthũ andũ nĩ methiĩ na mbere wetaigua mũgambo wa Ngai tigana na thĩna tondũ ririkana nacio memenyi nacio cirĩ gũkũ nja cia gũkuonithia ũguo gũtiagĩrĩire ũka kanitha-inĩ ngũthomithie maũndũ na wauma kũu nĩ ũkanjĩra kana Simon andũ mokaga kanitha-inĩ nĩkĩo ndakwĩra haha nĩ tofauti hii ni tofauti nĩguo andũ mokaga kanitha-inĩ mũndũ umĩte rũraya ta rĩu he wĩkuo anarokĩte Rũirũ ndathiĩte akinya akĩnjĩra andũ maiguaga wega ũguo nĩguo maiguaga wega ũguo tondũ rĩu aiguaga ũngĩaria haha ndoĩ Ngai akĩruta wĩra nĩguo akaigua wega biũ na njĩra nene na Ngai akĩrutĩra wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩguo tuohoragwo nĩguo wow tũkohorwo tũkarathimwo tũkahotanĩrwo haleluya tukwendete na Ngai akũrathime amen thank you so much na tiga nĩ mathaa mathiĩ rĩ nĩ mathaa mathiĩ mũno na gwatuka tondũ kiuma ũtungata-inĩ nĩguo tũngĩathianga no ũmũthĩ nĩ mũgũtwĩtĩkĩria tũrĩkĩrie hau na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega tũmwendete mũno direction ciothe cia kanitha kwa Apostle Mary Uthaya na kũrĩa Rũirũ nĩ cigwĩkĩrwo hau na namba yake ya thimũ ĩ hau amen God bless you so much and love you so much amen thank you wĩ mwega tũtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gũkũrehera product twĩnayo gũkũ nĩ Kithioko phase 5 kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩgũra na ũsetwo immediately nĩ kũndũ kwĩ hakuhĩ na shopping center etwo Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami nĩ kũndũ kwĩna macukuru kũndũ kwĩna neighbors tũgatinia cia 50 by 100 ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 99 na kĩo ũrĩa ũkũgũra na installment nĩ 120 wa installment
ambia buku na ngiri 50 icio ingĩ arĩhe na kahinda ka mĩeri 6. Tucerere ofisi itu kuria mwena wa Thika, Mco Plaza Building, room 303, na nĩ ũgũtũkora. Ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ, namba itũ nĩ 0715999909. Ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko Phase 5 na uko karibu sana.